Mũingĩ kana kweheria mũingĩ kũrĩa ũrakungutanĩra na njĩra nene na arĩa makorirwo kana kũrĩa gũkorirwo gũkĩrongorerio na njĩra nene mũno nĩ maũndũ-inĩ megemainie na thoko oro ũndũ ũmwe na ngari-inĩ cia ũkui wa mũingĩ, kũrĩa stage citiganĩte ciakorirwo igĩthamio kana ngari iria ciakuagĩra thĩinĩ wa taũni ya Naikuru ciakorirwo igĩthamio na igĩtwarwo thĩinĩ wa stage ithatũ thĩinĩ wa taũni ĩno ya Naikuru. Nĩngoretwo ngĩkũmenyithia kwĩna kĩharo gĩtagwo gĩa Ziwani kĩrĩa hakuhĩ na kanitha wa Kingdom Seekers. Kwĩna kĩharo kĩngĩ kĩ harĩa hakuhĩ na mocarĩ ya mũthubarĩ wa Naikuru kũĩkaine mũno kwa Jackie, kwĩna ngari ikuagĩra hau, kwĩna ingĩ ikoragwo ikuĩra mwena ũrĩa ũngĩ wa hakuhĩ KFA hakuhĩ na inspection unit, mũndũ wĩ Naikuru hau ũgĩthiĩ na showground hau nĩho ikoretwo igĩkuĩra. No ĩndĩ gũtirĩ kwagĩa na ũiguithanio kana gũtirĩ kwagĩa na kĩhonia kuma rĩrĩa ngari ici ciakorirwo ikĩamũrithio thĩinĩ wa taũni ya Naikuru. Kwĩna arĩa makoretwo amwe makĩgathĩrĩria kana makĩonekana ta kũiganĩra na kũrĩa mathire, no kũrĩ ona angĩ makoretwo magĩtetia mamwe wa motungata marĩa makoretwo makĩheanwo nĩ thirikari ya Naikuru kũrĩa thĩinĩ wa stage ici iria ciatuĩkire cia kũrĩa matuĩkire a gũthamĩrio, kaingĩ mũno magĩtetia makiuga kũrĩa makorirwo magĩthamĩrio gũtikoretwo na cioro, gũtikoretwo na ona kũraihanĩrĩria kũu, na andũ mahanire tarĩ gũkimanĩrĩrio makimanĩrĩrio hamwe makĩria ma ũrĩa makoragwo mahana thĩinĩ wa taũni, gũtiarĩ na gũtirĩ na matawa ma ũtheri mathaa-inĩ ma ũtukũ, ũndũ ũrĩa wonekanaga nĩ ũrakorwo ũkĩiga mũthii hatĩka-inĩ kana ũgwati-inĩ wa ũhagũku wa ũgitĩri kana ciĩko cia gũborwo hihi nĩ ekinaĩ arĩa mangĩoya kanya kau ka ndume ĩyo. Na ndeto ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ũndũ gũkoretwo nginya gwakinyĩria kwĩna ũndũ wĩgemaine na maũndũ megiĩ mũgomo. Twanakũrehera ndeto ta ĩno ĩgiĩ mũgomo mahinda oro merĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Naikuru. Ngari cia ũkui wa mũingĩ cigĩte mĩrũthi. No nĩ kũrĩ ningĩ nĩ kwĩrĩga kuonekana kũgĩa na development kana ndeto ĩno ĩgĩkorwo ĩkĩoya mwerekero ũngĩ kũrĩa amwe a ene ngari cia ũkui wa mũingĩ kana arũgamĩrĩri a ngari cia ũkui wa mũingĩ mahanire ta makorwo makĩina rwĩmbo rũmwe kana makorwo magĩkũya rũrĩa rũrainwo nĩ thirikari ya Naikuru, na arĩa makorwo makiuga atĩ nĩ megũkorwo magĩtĩa mawatho na kũrĩa maigirwo nĩ megũkorwo makĩiganĩra. Ĩndĩ ngari iria ikoragwo igĩkuĩra thĩinĩ wa taũni ya Naikuru gatagatĩ kana kaingĩ tũciĩtaga town service, nĩ cikoretwo mũno igĩtetia mũno ikinya rĩrĩ na makĩũria makorwo magĩtĩkĩrio o ta ũrĩa maiguithanĩirie hau gabere, ngari igĩrĩ igĩrĩ thĩinĩ wa stage ikorwo igĩtĩkĩrio gũkorwo igĩkua. Na mũthenya wa ira nĩ gũkoretwo kana kwa mweri ũmwe nĩ gũkoretwo kũrĩ na mateta ma kuma kũrĩ mũmbunge wa Naikuru ya irathĩro mũndũ ũgwĩtwo David Gĩkaria, na ũrĩa ũkoretwo akĩũria ngavana wa Naikuru akorwo na gĩikaro na andũ aya matatũ nĩgetha makorwo makĩiguithania ĩmwe wa mĩtaratara ĩrĩa megũkorwo makĩbuatĩrĩra nĩguo gũtigĩrĩra atĩ matinakorwo makĩhagũra wonjoria na wonjoria nĩ wakorwo ũkĩgacĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ĩndĩ mũthenya wa ira kũrĩa marakoretwo magĩthiĩ na mbere kũneana mateta mao kũrĩ thirikari ya Naikuru nĩ makorirwo makĩhamũrio na rĩera rĩa kũruta maithori makĩrĩkana mũcemanio kana gĩkũngũtano kĩrĩa mararĩ nakĩo gĩtirarĩ gĩtĩkĩrie nĩ watho. No ndeto ĩrakorwo ĩgĩkinya hau. Mwĩroreri wa Kameme TV, njĩtĩkĩrie ihinda-inĩ rĩrĩ ngorwo ngĩnyitanĩra na amwe a onjoria o ũndũ ũmwe na arũgamĩrĩri a ngari cia ũkui wa mũingĩ makorwo makĩmenyithia makĩria mũthenya wa ira nĩ mamwe wa mateta marĩkũ marakoragwo makĩenda gũkinyia kũrĩ thirikari ya Naikuru na nĩ atĩa mangĩkorwo makĩenda gũkorwo ũkĩhingio nĩ thirikari ĩno Naikuru. Na rũthiomi rwa Gĩthweri ũngĩnjĩtĩkĩria na njĩra ya gĩtĩo, twarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Simon Olenasiku. Jana kuliendaje? Na ni baadhi ya nini hii ambao haswa mnataka serikali ya kaunti iweze kuzingatia ili kuweza kuimarisha ile uhusiano na ufanyi biashara kwa njia ya usawa katika town ya Nakuru? Kwa majina naitwa Simon Sankale Olenasieku, mwenyekiti ya wachuuzi katika kaunti ya Nakuru. Hakika nashukuru sana kwa Kameme TV kwa sababu ya jinsi ambavyo mnashiriki katika mambo ya maendeleo. Kitu ambacho kilifanyika jana ni kwamba kwa kipindi cha miezi 6 ambayo imepita, katika ile hali ambapo korona ilipotangazwa katika nchi ya Kenya imefika, naona kwamba gavana wa Nakuru na county commissioner walikaa chini katika kikao cha security na wakaondoa magari katikati ya mji wa Nakuru, wakatoa wachuuzi wale wa Nasha Market na wakulima market. Na baada hayo tunaona kwamba kuna wakati ambapo ilifika Uhuru Kenyatta kiongozi wa taifa alipoanza kufungua uchumi, viongozi wakiongozwa na Mheshimiwa Arama Nakuru East, Nakuru West na mbunge wa Nakuru East Mheshimiwa Gikaria walianza juhudi za kujaribu kutafuta ile maelewano, yani mazungumzo, ili waweze kuwa na kikao na governor, pia wakiwa pamoja na viongozi wengine kama viongozi wa wachuuzi, viongozi wa Nasha Market, viongozi wa wakulima market na viongozi wa matatu. Lakini tunaona kwamba kwa kipindi cha miezi kama mitatu hivi, Governor Lee Kinyanjui, governor wa Nakuru County, amefika kiwango ambacho haoni, hasikii na haongei, ya kwamba hataki kusikia kilio cha wale ambao ni wafanyibiashara wa matatu, wafanyibiashara wa Nasha Market na wakulima na pia wachuuzi wa kurandaranda. Jana hivi ilifika mahali ambapo tuliona kwamba kama viongozi tulikaa chini na Mheshimiwa Gekaria na Mheshimiwa Arama siku ya Jumapili, na tukaona ni vyema kwamba tuweze kuja na ile kitu inaitwa memorandum ambayo tutaweza kuleta mapendekezo ya watu wa matatu, watu ya wachuuzi wa kuzunguka, wale watu wafanyibiashara wa wakulima market na wanasha market. Na hii tukaona kwamba kama katiba inavyoturuhusu tuweze kuona kwamba tunapeleka petition kwa governor ili aweze kusikia kilio chetu na county commissioner na regional commissioner. Lakini tunaona kwamba kama hii memorandum inavyosema, tunaona kwamba kuna miji kama vile ya Nairobi, ya Kisumu na Mombasa, they are already cities. na wameruhusu hata wafanyabiashara wadogo wadogo na hata watu wa matatu wafanye kazi katikati. Unavyoona hapa mahali hapa ni hali ilivyo katika kaunti mzima, katika CBD ya Nakuru. Zaidi ya biashara 90% zimefungwa kutoka wakati ambapo corona ilipotangazwa na magari yakaondolewa. Kitu iko ni kwamba sisi tulishangazwa sana wakati ambapo Mheshimiwa Gikaria na washikadau wa matatu, wa Nasha Market, wakulima market na wale wote ambao ni washikadau, tulipoenda pale kwa gavana jana kumpatia hii ambayo ni petition memorandum ambayo imesainiwa na viongozi wote wa sekta zote, na tunaomba kwa unyenyekevu, tuliomba kwamba tutakaporuhusiwa kurudi katikati ya mji tutaadhia katika ile guidelines zote za COVID-19. Kama ni mambo ya social distance tutaweka, kama ni ile watu wa matatu kuweka ile gun ile ya ile thermos gun watapatiwa, kama ni mambo ya social distance kwa wachuuzi wa kuzunguka zunguka wataruhusiwa kama wachuuzi 100 wafanye kazi, kama ni pale Nasha Market watakubaliwa pia wafanye katika kazi katika hali ya social distance. Kama ni wakulima market watahakikisha kwamba wako na sanitizer, watu wako na mask, wa customers wanapatiwa mask. Pia kuna ile mambo ambayo ni zile besheni za kuosha. Hakika si tulienda kwa amani, lakini tulipofika pale kwa gate tuliona kwamba governor alitoa ile instruction, hata ijapokuwa Mheshimiwa Arama na Gikaria walijaribu kumzungumzia sana, alitoa instruction kwa OCS wa Central Police Station wakuje watutupie tear gas, na wakatutupia tear gas na kutufurusha mahali pale, ili kwamba tusiweze kupatiana hii memorandum yetu. Ndiposa tulifika pale. Labda nikukate kabla ya muweze kufikisha hii memorandum hiyo jana, hapo awali mmekuwa mkijaribu kutafuta kikao na uongozi wa county na pia uongozi wa ile security agency ili kuweza kuleta hii suluhu kabla mfikie mahali. Ndio nasema, ndio nimekuelezea Bwana Wambong'ombe ya kwamba saa kufikia jana Mheshimiwa David Gikaria mbunge wa Nakuru Town East na Mheshimiwa Samuel Arama mbunge wa Nakuru Town West, ambapo ndio municipality na ambao watu wameathirika sana, wamejaribu kutafuta gavana mara zaidi ya 30 kwa simu, kwa barua, kwa kumtafuta kwa ofisi. Mara ya mwisho waliwatumia wa viongozi wawili, Mheshimiwa Arama na Mheshimiwa nini na Gikaria, walimtumia ofisa mmoja ambaye ni mpishi katika ofisi ya gavana ati akutane, na hiyo ni madharau kabisa. Kwa hivyo gavana ni mtu ambaye amekuwa ni mtu wa madharau. Kama nilivyokuambia, Gavana Lee Kinyanjui, ile style amefanya ya uongozi, ni mtu ambaye ni kiongozi ambaye ako na macho haoni, ako na masikio hasikii, na ako na mdomo na haongei, kumaanisha kwamba yeye ni kama Farao. Hakuna kitu chochote ambacho anataka kufanya. Watu tu wanalia wanalia, lakini yeye tu kazi yake tu ni kunyamaza na kujificha katika maofisi zile za kule juu. Asante. Labda ningehitaji kwanza kuweza kuzungumza na mmoja wa matatu aweze kunifahamisha, labda nyinyi ndio mmekuwa mkiwa accused sana kwamba nyinyi ndio mfuate sheria, na wakati wale mara ya kwanza wakati mliweza kutoka katika mji wa Nakuru ulikuwa mmearifiwa kwamba muweze kuegeza magari mawili mawili ambayo inabeba na yale ambayo inasubiri kubeba baada ya ambayo inabeba, lakini inasemekana kwamba mliweza kukaidi ile amri na ndiposa mliweza kutimuliwa. Hilo ndivyo imekuwa na hali ambapo mlipelekwa. Hali imekuwaje ukianza kwa majina? Kwa majina yangu mimi naitwa Job Chebon. Mimi ni chairman wa Baringo route na wakilisha bande ya Nakuru. Kusema kweli, sisi wakati hii mambo ya COVID iliingia, tukafanya mkutano na county commissioner, tukaenda kwa ofisi ya county commissioner, tukafanya mkutano, tukasikizana vizuri, tupange magari zetu kwa kila maofisi, na kweli tuliitikia huo wito. Tuliingia tukapanga magari zetu, hasa sisi watu ya Baringo tulikuwa tumepanga magari zetu mbili mbili kwa kila stage, na wale wengine pia walifanya hivyo. Lakini kwa mshtuko tulistukia siku moja, maaskari tunaingia wanasema hapa sasa haitakikani, sauri ya sisi, mambo ya hii ugonjwa inaleta shida, na inasemekana nyinyi sasa wakatuelekeza vile kwa kulikuwa na memorandum ile ilikuwa imeandikwa. Labda tukimalizia kwa njia ya haraka, nini hasa mnataka iweze kuzingatiwa tukimalizia kwa haraka? Sisi tangu wakati huo tumekuwa tukifanya mkutano na washikadau na viongozi, tukipea kilio yetu kwamba sisi tuko tayari kuitikia wito ya public health vile inahitajika. Sisi tuweke ma sanitizers na kila kitu ile inahitajika, kwa sababu Ukiwa huko mahali tulipelekwa kwanza ni pahali hakuna chochote huku huku, kwanza ni kama ilikawiwa kwa kabila. Asante. Nafahamisha muda huko pamoja nasi tutazidi kuzungumza ili tuweze kufahamia zaidi ile mambo ambayo mnaweza kupitana labda kutoka kusikia kutoka kwa serikali ya kaunti ya Nakuru. Mwiroreri wa Kameme TV ni amwe tu wa atongoria thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru na makĩria onjoria oro ũndũ ũmwe na andũ arĩa magĩkoretwo thĩinĩ wa rũhonge rwa ũkui wa matatũ ngara ngari cia ũkui wa mũingĩ makĩenda thirikari ya kaunti ya Nakuru makĩria mũno kũhĩtũkĩra gavana wa Nakuru oro ũndũ ũmwe na honge cia ũgitĩri kũhĩtũkĩra county commissioner wa Nakuru makorwo makĩgĩa na gĩkĩro nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo makĩgĩa na njĩra ya gũcokereria wĩra-inĩ kana gũcokeria kũrĩa makuagĩra. Thirikari ya Nakuru ĩkoretwo ĩkiuga atĩ ĩrĩ na mũbango wa gũkorwo ĩgĩaka stage ingĩ njerũ na hihi nĩ kwenda kũmenya kana hihi ũguo nĩguo gũkoretwo gũgĩthiĩ na mbere no kĩũria kana ũndũ ũrĩa tũgũkorwo tũkĩrongoreria nĩ kuona kana hihi nĩ megũkorwo magĩcokeria kana gũkorwo na ũiguano kuona kũrarĩ na mateta ma andũ a mĩtumba thĩinĩ wa thirika wa thĩinĩ wa bũrũri na arĩa magĩtuĩkire a gũthikĩrĩrio nĩ thirikari nene na kũragĩa na mũtaratara wa gũcokereria wĩra. Tũkwĩhoka ona nĩ mekũgĩa na mũtaratara kana nĩ gũkũgĩa na gĩikaro nĩgetha nao makĩgĩe na mũtaratara wa ũrĩa megũkorwo magĩcokereria mawĩra-inĩ mao. Macio nĩ mwendere namo kuma kaunti ya Nakuru ihinda-inĩ rĩrĩa njĩtĩkĩria ngũngĩ gũcokia mwena ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Wangaci wa Kariũki handũ-inĩ ha mũriũ kwa mbica mũndũ ũgwĩtwo Kĩgotho wa Mwangi rĩtwa rĩakwa ngetwo wa ng'ombe wa Maina kũrĩ we Wangeci. Thengio wa ng'ombe wa Maina. Na riu tugukorwo tugithi kuri kuria kwi Duncan Wanga na nigetha nake atwire uhoro wa arimi a mbembe kuria Uasin Gishu aria marera thirikari ikorwo ikimateithiriria ni undu wa kwandandura thoko yao na kwagagiria marihi ma mbembe ciao. Duncan Wanga, kuhana atia Uasin Gishu? Nĩ wega mũno Wangeci kaunti ĩno ya Uasin Gishu nĩtwaroka o wega na kahinda gaka arĩmi a mbembe nĩ akenu mũno tondũ mbembe ciao nĩ igĩkĩte wega mũno nĩ ũndũ wa COVID-19. Andũ aingĩ magĩikarire mĩciĩ na makĩhota kũrĩmĩra mbembe ciao wega. Na ũndũ ũngĩ mwega thirikari yekire, yerire o mũrĩmi athiĩ eyethere mborera yake kana fertilizer ĩrĩa ĩngĩkĩrwo mbembe-inĩ, na mbembe ici nĩ ciĩkĩte wega mũno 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 na arĩmi nĩ akenu nĩ ũrĩa mbembe ciĩkĩte wega. Na thutha wa mĩeri ta ĩrĩ ũguo ũmwe kana ĩrĩ ũguo nĩ magũkorwo makĩgetha, na andũ aya nĩ akenu mũno makiuga atĩ magũkorwo mena magetha maingĩ mũno mũno. Na ũndũ ũngĩ ũmakenetie nĩ atĩ thirikari ndĩhotete kũrehe mbembe ũrĩa yamenyerete kũrehaga mbembe cikaihũra gũkũ thoko-inĩ, na makahe andũ aya athĩi a mbembe mathiĩ mayethere mbembe kũrĩ arĩmi. Ũguo nĩ ũndũ mwega mũno tondũ marakĩmenderia na bei ĩrĩa mabataire gũkorwo makĩendia nayo, tondũ hau gatene andũ marehaga mbembe kuma Uganda, Congo na mĩena ĩtigaine, na mbembe ciokaga na bei ya thĩ mũno mũno, harĩa hatũmaga arĩmi aya marehe thĩna mũno makiuga atĩ mbembe ciao itiragũrwo na thogora ũrĩa ũbataire kũgũrwo naguo. Na mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ arĩmi tũcemanirie nao marauga atĩ kũrĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩigĩtwo nĩ thirikari ya ũgũri wa mbembe, na marauga ĩtagwo warehouse system, tondũ warehouse system matirĩ maramenya wega ũrĩa ĩgũkorwo ĩkĩgũra mbembe kuma kũrĩ kũrĩ arĩmi aya, na marakiuga thirikari ĩgĩũke ĩmathomithie mĩtaratara ĩrĩa maigĩte nĩguo makĩgeria kwendia mbembe ciao makorwo makĩmenya magũtwara warehouse system kana makwendia ũrĩa mendirie kĩmera gĩkĩ gĩthiru, tondũ mbembe thaa ici nĩ ngũrũ na matiramenya ũrĩa thogora ũkuma na matiramenya kũrĩa magũtwara mbembe ici ciao. No oho marakiuga thirikari ĩhote kũmateithĩrĩria nĩ ũndũ wa bei ndĩgagĩcoke thĩ ũrĩa ĩkoretwo ĩgĩcoka, na matikarehe mbembe makĩanjĩrĩria kũgetha nĩguo makĩendie na bei ĩrĩa njega, tondũ ta kĩmera kĩu kĩrathire marendagia na ciringi 3,000, harĩa marauga bei ĩyo ti njũru mũno ĩkĩringanithio na 2,500 ũrĩa makoretwo makĩgũra kana 2,800. Ũguo marakiuga 3,000 nĩ bei njega mũno kũrĩ o, tondũ matirĩ na hathara nene ĩrĩa marathiĩ na mbere. Ũkĩona atĩ nĩ ũndũ wa COVID nĩ matete mbeca nyingĩ mũno kana magate mawĩra, ũguo matigũkorwo na mbeca andũ ciana gũcoka cukuru, ũguo magakiuga bei ĩyo ĩikare o hau na kwahoteka makĩongererwo ĩtuĩke 3,500 nĩguo makĩendie wega na mahote gũthomithia ciana ciao na gwĩka maũndũ matigaine thutha wa COVID-19 gũtũma mate mawĩra mao maingĩ. Na ũndũ ũngĩ ũmakenetie nĩ atĩ andũ arĩa mbeca ciao cianyitĩtwo nĩ ũndũ wa ungumania, mbeca ici nĩ makũhota kũrĩhwo, tondũ kũratuĩka ũrĩa ũrũgamĩrĩire rũhonge rwa ũrĩmi nĩwe Peter Munya arauga Nĩ akũmahe mbeca icio. Na nĩ ta arĩmi ta atano ũguo arĩa matuĩkĩte atĩ manyitĩtwo na ũhoro wa ungumania na ũrĩhi mũru wa mbembe iria matwarĩte kũrĩa NCPB, no marakiuga kuma wiki ĩno ĩroka nĩ magũkorwo makĩrĩhwo mbeca icio. Na arĩmi aya nĩ magĩkenete mũno, magakiuga thirikari nĩ ĩramarũmbũiya na nĩ ĩrona ta thirikari ĩrarora ũrĩa makũhota gũthiĩ na mbere nĩ ũndũ wa ũrĩmi. Na kaunti ĩno ya Uasin Gishu nĩ yũĩkaine mũno na ũkũria wa mbembe, na hamwe na kaunti ĩno ya Trans Nzoia mamĩtaga food basket, na nĩ arĩmi arĩa merutĩire kũhanda mbembe, ona gũtuĩka marakĩrwo makĩhande manoria kana avocado, no aingĩ ao matigĩthiĩte na mbere kũhanda avocado, magakiuga mamenyerete kũhanda mbembe, na aingĩ ao magakiuga makwanjĩrĩria nginya kũhanda ngano, tondũ ngano ndĩkoretwo ĩkĩhandwo mũno thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Uasin Gishu. Makiuga bei yao ti njega mũno, na magakiuga thirikari ĩhote kũingĩrĩra mone kana nĩ makũhota kũhanda nginya ngano, nĩguo mone kana magũthiĩ na mbere kuona baida thĩinĩ wa ũrĩmi wa kaunti ĩno ya Uasin Gishu, kũrĩa andũ aingĩ mena mĩgũnda mĩnene na aingĩ ao makĩhandaga mbembe na ngano nĩ mahandaga, no nĩ matigire hanini nĩ kwaga thogora mwega wa ngano na mawĩra maingĩ marĩa marutagwo nĩ ũndũ wa ngano. Na gũkinya mũthenya wa ũmũthĩ, tũreterera tuone magetha ũrĩa magũkorwo mahana, na tuone thirikari mĩtaratara ĩrĩa ĩgũkorwo ĩigĩte yone kana makũgũrĩrwo mbembe kana matikũgũrĩrwo mbembe, tondũ matikoretwo makĩgũrĩrwo mbembe gwa kahinda mũno mũno kĩmera gĩkĩ, na ona magũrĩrwo mbembe matikoretwo makĩrĩhwo kahinda karĩa gabataire. Magakĩhoya atĩ gũkorwo magĩkĩrĩhwo kahinda karĩa gabataire, nĩguo makĩhote gwĩka maũndũ marĩa mabataire ta kũrĩha bithi na kũrĩha maũndũ matigaine thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Uasin Gishu. Nĩ ũhoro mwega ũrĩa mathiĩte na mbere gũkenerera, magakiuga thirikari ĩthiĩ na mbere kũmarũmbũiya na ndĩgathiĩ na mbere kũrehe mbembe iria citũmaga mbembe ciao citikagũrwo thĩinĩ wa thoko ĩno ya Kenya, na andũ kana athĩi arĩa mena iganda cia gũthĩa mage kũmenderia kana mage kũgũra mbembe nĩ ũndũ wa gũthũka kwa bei wa mbembe thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Uasin Gishu. Na Wangeci, macio nĩmo nyuma namo, na ĩmwe kwa ĩmwe ndenda ngũtware kwĩ Wambũi o kũrĩa Mũrang'a, ũrĩa ũkoragwo ĩ kanyaka ũhoro na ũkoragwo ohete ndigi magũrũ gũthiĩ gũtũrehera ũhoro. Ngĩtwara ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa Mũrang'a kwĩ Wambũi. Ya mwanya mundu gwitwo Duncan Wanga wi kuria mwena wa Uasin Gishu ruguru rwa bururi, na nindirakwamukira na njira igwete ngacokia ngatho ni undu wa riboti yaku. Nakuo guku kaunti ya Murang'a namba 21 guku ni turairie mwaki na tutieyanangite na njuki ciothe iri miatu. Inegene riu uraigua haha thutha wakwa ni inegene ria andu makigoca kiroko kiega ndũnyũ-inĩ ya Mũkũyũ. Tũrokire gũkũ nĩ tondũ nĩ makoretwo makiuga atĩ nĩ mahoreirio matawa. Arĩa makoretwo nja ya ndũnyũ ĩno matawa mao nĩ mahorire na magakorwo nĩ marahũra biacara nduma-inĩ, na kwa ũguo ihoya rĩao nĩ gũkorwo atĩ mathondekerwo matawa macio, na nĩgetha agũri arĩa maroka kũgũra ndũnyũ-inĩ ya Mũkũyũ magagĩtigaga gũkĩgũra nduma-inĩ. Nĩ ũĩ nduma ndĩhekaga ũhoro, na gũgĩtuĩkaga ona ekinaĩ nĩ mendete nduma mũno, na kwa ũguo aikari makĩrĩ na ihoya rĩu. Na nĩ tũkũnyitanĩra na mũgũri ũmwe haha nĩgetha akorwo agĩtũtarĩria mamwe ma marĩa makoretwo makĩmathumbũra rĩrĩa mekũgũra indo nduma-inĩ. Kuhĩrĩria haha ikinya rĩmwe, gũkũ nĩ gwa Kameme TV, ũkũrora harĩa rĩtwa rĩaku na ũtwĩre kaũndũ kau kegiĩ nduma na wagi wa matawa. Harĩtwa njĩtagwo Teresia Mũgũre, ndĩ mũikari wa Majoice na ndĩ mũgũri wa thoko ĩno ya Mũkũyũ. Nĩ ngoretwo maita maingĩ kũringana na harĩa ndutagĩra wĩra na thũgũrĩ yakwa, nĩ njũkaga kũgũra indo gũkũ ithaa rĩa hwaĩ-inĩ, ithaa rĩu rĩa thaa ĩmwe-inĩ ũguo, no ndoka ngakora kwĩna nduma, koguo gũgakorwo kũrĩ na thĩna mũingĩ mũno wa gũkorwo na ũkĩhota gũcagũra kĩrĩa ũrenda nĩ ũndũ wa gũkorwo ndũrona wega. Ona ũgakora onao endia nĩ kuoha maroha tene nĩ ũndũ wa gũkorwo matirĩ na ũtheri wa kũigana. Matawa mau macio ma rũgongo, ngĩaria na mwendia ũmwe nĩ anjĩra atĩ makoretwo mahorete kwa ihinda rĩa wiki igĩrĩ, na ihoya rĩakwa kũrĩ arĩa marũgamĩrĩire matawa macio Nĩ mamekĩre kĩrĩa nĩ mamathondekere nĩgetha mahote gũthiĩ na thũgũrĩ wao kũringana na ihinda-inĩ rĩrĩ, ihinda iritũ mũno rĩa COVID-19, na kũringana na wagi na ũhinyĩrĩrĩku ũrĩa ũrĩ kuo. Mũngĩmateithĩrĩria na matawa macio, nĩ mekũhota kũmathĩra ciana ciao na nĩ mũkũrathimwo nĩ Ngai. Koguo ihoya rĩakwa nĩ korwo matawa macio mathondekwo nĩgetha thũgũrĩ ũhote gũthiĩ na mbere wega, na Ngai amũrathime mweka ũguo. Nĩ ngatho mũno. Na ũtanathiĩ, tũkĩrĩkia, hihi no ũtwĩre ũrĩa ndũnyũ ĩno ya Mũkũyũ ĩkoretwo ĩrĩ kĩguni harĩ inyuĩ aikari a gũkũ Mũrang'a? Nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa thoko ĩno ya Mũkũyũ. Wa mbere, nĩ tũracokia ngatho tondũ nĩ ĩkoretwo ĩgĩtũguna na njĩra nene, tondũ kĩrĩa gĩothe wenda Mũkũyũ nĩ kĩrĩ kuo. Wenda marigũ na indo nyingĩ, gũtirĩ kĩndũ ũngĩenda kuo wage. Nĩ thoko njega na thoko ĩkoragwo na indo njega, koguo hĩndĩ ĩrĩa tũgũka kuo nĩ tũgunĩkaga mũno. Na tũgacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa ngabana Mwangi wa Iria gũkorwo nĩ atũhete ihinda rĩega rĩa gũkorwo tũkĩhũra biacara gũkũ Mũrang'a. Nĩ ngatho mũgũre, na Ngai akũrathime na akuonekanĩre na onekanĩre nginya twana twaku kahinda-inĩ gaka ciana cikĩrĩ mĩciĩ kumana na kĩng'ũki gĩa COVID-19. Nĩ tũkoretwo tũkĩaranĩria na aciari mĩena na mĩena, na tũkaigua nginya ũrĩa maragĩteta, makoiga atĩ rĩu ciana nginya gũthoma itirathoma, ũrĩa ciana cireragwo atĩ nĩ irathoma nenda-inĩ cia mohoro. Ciana igatuĩka atĩ kaingĩ rĩu ona itirathoma, nĩ tondũ mathomire makĩnoga nĩ gwĩthomithia. Na nĩwamenya ciana nĩ ciendaga gwĩkwo kĩndũ gĩtaga na gĩthũngũ follow up kana kũrũmĩrĩrwo, na kwa ũguo matikoretwo magĩthoma. Na nĩ ihoya kuma kũrĩ ahoi Ngai. No igua nginya gũkũ ndũnyũ ya Mũkũyũ, mbere ya kũruta wĩra marokagĩra mahoya, no ihoyo nao marahoya atĩ kĩng'ũki gĩkĩ gĩtuĩke gĩa gũthira na nĩgetha ciana igĩcoke gũcoka cukuru. Twaima haha, tũrerekera kũrĩa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo, itũra rĩtagwo Kangarĩ, kũrĩa tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na andũ a wendi mwega arĩa maumĩte o kuma kũrĩa University ya JKUAT kũrĩa mwena wa Juja, na magũkorwo makĩrũmbũiya mwana wa kairĩtu, the girl child, na makĩria mũno tũirĩtu tũrĩa tũrĩkĩtie kuoha nda tũkahahamwo, na nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo makĩrĩ mĩciĩ na gũtikĩrĩ na maũndũ maingĩ mareka mĩciĩ-inĩ. Nao arũme arĩa imaramari, arĩa ndũrĩka, magakĩoya kanya ga gũkorwo makĩhenereria mwana wa kairĩtu, na kwa ũguo tũirĩtu tũu nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrio mwena ũcio. Nĩ ngwĩkinyia kuo nĩgetha ngorwo ngĩkũrehera riboti ĩyo na njĩra nyandandũku. Na ũtangĩkorwo wĩna kĩũria handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Alfred Maina, kuma nja nene ya ndũnyũ ya Mũkũyũ, gũkũ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ thĩinĩ wa kaunti ya Mũrang'a. Wakĩigua kamũhũ wa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi. Thank you, thank you, Wambui wa Wokabi. Ndĩrakĩigua Duncan akwĩra ũkoragwo wohete ndigi magũrũ ũtũrehere ũhoro. God bless you. Tũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa kaunti ya Mombatha, twĩna Ndegwa, nake akorwo agĩtwĩra ũrĩa kamĩtĩ ĩyo ya ũgima wa mwĩrĩ ĩgũcerera Likoni Ferry gũkorwo makĩona ũrĩa mĩtaratara ĩrĩa yekĩrĩirwo ya kũgirĩrĩria mũrimũ wa COVID-19 kana no ĩrarũmĩrĩrwo. No mbere ndaya, Ndegwa, wĩ mũhoro? Kwega mũno, Wangeci wa Kariũki, wĩ kũu studio ũgathiĩ na mbere na kũnyamũkĩra na njĩra njega mũno makĩria kuma mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ, na makĩria nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha. Na ta ũguo ũrona nĩ atĩ ndĩ kĩringĩro-inĩ kĩa ferry kĩa Likoni, na ta ũguo wagweta nĩ atĩ kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ ya Senate nĩ ĩtanyĩtwo gũcerera mwena ũyũ wa Likoni kana kĩringĩro-inĩ gĩkĩ kĩa Likoni, nĩguo hihi makorwo magĩthũrima mone kana rũhonge rũrũ rwa kũramata ũkui wa andũ na ngari kũhũthĩra ferry kana no mathiĩte na mbere na kũrũmĩrĩra na gũthingatithia mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ya kũhũrana na ũtheremu wa COVID-19. Nĩ tũkũririkana na hau kabere nĩ atĩ rĩrĩa kwanĩrĩirwo nĩ kũrĩ na mũrimũ ũyũ wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ, na rĩrĩa gwatangathirwo rita rĩa mbere atĩ kaunti ya Mombatha nĩ ĩkĩrĩte mũkonde gũkorwo na andũ kana mũndũ ũrĩ na mũrimũ ũyũ, mĩtaratara nĩ yagathĩkirwo ya kũhũrana na ũtheremu ũyũ, kuona atĩ kĩringĩro gĩkĩ kĩa ferry nĩ kĩamũkagĩra makĩria ma andũ 300,000 o mũthenya makĩringa kuma taũni ya Mombatha gũthiĩ mwena ũrĩa wa Likoni, kana kuma mwena ũrĩa wa Likoni o hamwe na gũka taũni-inĩ ĩno ya Mombatha. O hamwe nĩ gũkoragwo na ũkui wa ngari kũrĩa makuaga ngari makĩria ya 100,000 o mũthenya. Na nĩguo kũhũrana na mũrimũ ũyũ wa COVID-19, rũhonge rũrũ nĩ rwathingatithirie mawatho macio, kũrĩa andũ macokire gũtarwo maige social distance, mahote gwĩthamba moko na makorwo na mask. Na nĩ tũĩ atĩ ũhoro ũcio nĩ warĩ mũritũ na hau kabere kana kĩambĩrĩria-inĩ, kuona atĩ Thĩinĩ wa ferry andũ maingĩraga marĩ aingĩ na ĩkuaga makĩria ma andũ 100,000 rita rĩmwe. No rĩrĩa kwagathĩkirwo mĩtaratara ĩyo ya kũiga social distance, nĩ kwagĩire na ũritũ atĩ nĩ gwakoragwo na mũhatĩkano mũnene wa andũ, kuona atĩ aingĩ ao nĩ makoragwo hihi marũgamĩte mathaa maingĩ magĩeterera kana nĩ megũkuo nĩ ferry. No mũthenya wa ũmũthĩ kamĩtĩ ya Senate ĩgemaine na ũgima wa mwĩrĩ ĩgũkorwo ĩgĩkinya haha nĩguo hihi ĩkorwo ĩkĩrora kana mawatho maya, mataratara aya maya ma kũhũrana na COVID-19, kana no marathiĩ na mbere. Na ũngĩkorwo mũhũri wa mbica no akuonie nĩ atĩ andũ thĩinĩ wa kĩringĩro gĩkĩ, mbere ya maingĩrĩte thĩinĩ wa ferry, makoragwo marĩte raini hihi metereire ferry. Na rĩrĩ maya nĩ makinya mamwe ma marĩa Kenya Ferry Services ĩthiĩte na mbere na kũgacĩrithia nĩguo hihi nĩguo kũhũrana na mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Na nĩguo tũkorwo tũgĩtaũkwo na nĩguo tũkorwo tũgĩeterera kamĩtĩ ĩno ĩkorwo ĩgĩkinya haha nĩguo hihi twĩre mwĩroreri wa Kameme TV ũrĩa maũndũ mahana, nĩngwenda tũnyitanie na mũikari ũmwe haha nake atwĩre. Naam, asante sana, naona umetolewa pale foleni, ningeomba uongee nasi hapa Kameme TV, tuko live. Tunajua kwamba siku miezi kama 6 hivi mmekuwa mkizingatia haya masharti ya kupigana na usambazi wa COVID-19. Pengine wewe kwa maoni yako, na pengine wewe watumia feri kila siku, unaona kama hii mikakati imesaidia pakubwa? Tutaangalia pale kwa kioo. Kwa kweli hii mikakati imewekwa, niliona imesaidia pakubwa kwa kiwango fulani, kwa sababu kabla ya hapo kulikuwa kuna msongamano mwingi, kusukumana hapa na pale. Kama ukikumbuka, kama ile ile nani ile ukiona ile marekebisho imefanywa hapa kwa hii mijengo, kitambo ilikuwa ni sehemu ndogo, wanawake wanaume wote wanapitia hiyo hiyo narrow, it was a narrow passage. Lakini kwa wakati huu ukiona vile pamepanuliwa kidogo, kuna ventilation, kuna space, na hiyo pia kwa upande wangu, kwa maoni yangu, naona itasaidia kupunguza zile changamoto ama yale maambukizi ya corona, kwa sababu tukisema kuweka 1 meter inawezekana kulingana na vile wamepanua hapa mahali, hakuna msongamano kama vile ulivyokuwa. Naam, na tuliona kaunti ya Mombasa iliweka maji ya kunawa mkono kule juu kabla mpige foreni. Pengine watu ukiangalia watu na kuna wakati walikuwa hawanawi mikono. Saa hii bado watu wananawa mkono ama maji yanaendelea kupotelea pale? Kwa wakati huu kama leo, tuseme leo nimeona kuna maji. Watu hawa, si watu hawanawi mkono, wakati mwingine maji hakuna. Kama tuseme 2 to 3 weeks zimepita, ile booth ya kule juu kulikuwa hakuna maji. Tunakuja tunapita, lakini ng'ambo ile, kuvuka ng'ambo ile maji yalikuwa throughout. Leo lakini kwa leo nimeona maji iko, na nimeona hata askari wako pale wanaongoza watu in a very peaceful way. Naam, asante sana kwa kuongea nasi hapa Kameme TV. Na ta ũguo ũrona gĩcicio-inĩ gĩaku nĩ atĩ acio nĩ andũ marĩkia kuma thĩinĩ wa ferry maumĩte mwena ũrĩa wa Likoni magĩũka taũni-inĩ ya Mombatha. Nĩ ũkuona makoragwo marĩ andũ aingĩ kuma ferry-inĩ ĩmwe, na ũguo nĩ ũrona nginya social distance kũiga ĩkoragwo na ũritũ hanini, no ona thengia atĩ magĩeterera ferry makoragwo maigĩte social distance, no hakinya haha kuma thĩinĩ wa ferry nĩ ũkuona hakoragwo na ũritũ. No gũtirĩ mũndũ wĩtĩkagĩrio kũingĩra thĩinĩ wa ferry atarĩ na mask. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũkoretwo wĩkĩrĩirwo thing'a mũno makĩria kuma thĩinĩ wa kĩringĩro gĩkĩ. Na ũguo nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ, na nĩ tũkũmũrekithia ndurumeni ya Kameme ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere, na rĩrĩa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ ya Senate ĩgwĩkinyia thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, nĩ tũgũkorwo tũkĩra mwĩroreri wa Kameme TV ũrĩa maũndũ maregariũra. Kuma kĩringĩro-inĩ kĩa ferry thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ, njokie mwaro kũrĩ we Wangeci wa Kariũki wĩ kũu studio. Thengio mũno Ndegwa wa Gathũngũ nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩtũharĩrĩria rũgano rũu, na nĩ njũĩ nĩ ũgũtũnengera na njĩra ndaya ciĩhanda thaa 7 kana thaa 1 cia hwaĩ-inĩ ũrĩa maũndũ megũtinda makĩgariũra gĩkĩrĩro-inĩ kĩu gĩa ferry. Tũkĩrĩkĩrĩria ngũririkania The People Daily, na nĩ ngakũririkania nĩ njĩra hũthũ, star 550 star 4 hash, ũgatũma ũgacoka ũkamũkĩraga People Daily o mũthenya thĩinĩ wa thimũ yaku, hatarĩ data, hatarĩ application na hatarĩ kĩndũ gĩtagwo registration. Rĩu nĩ gũgũkorwo gũkĩheanwo iheo kũrĩ mũndũ wothe ũrĩtũmaga screenshot ya The People Daily. Warĩkia kũ download ũgatũma screenshot yaku kũrĩ namba ĩno 0735 78 87 66. Warĩkia gũ download People Daily yaku, ũhũre screenshot ya People Daily thĩinĩ wa thimũ yaku, ũcoke ũtũme screenshot ĩyo kũrĩ namba ĩno WhatsApp, WhatsApp number ĩno ũtũme through WhatsApp 0735 78 87 66. Nĩ ũgũkorwo wĩ ũmwe wa arĩa megũkorwo makĩhotanĩra Safaricom airtime. Ũkorwo ũgĩtũma screenshot kũrĩ 0735 WhatsApp 78 87 66. Nginyagia rũciũ, Ngai wa muoyo akũrathime. Ndĩtagwo Gĩcũa Kariũki kuma kaunti ya Nyandarua, na no tũgũtonga nama nama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.